Wakisimama kwa mkutano, kazi yao ni kuiga ile sisi tumesema. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũnini wake gũtiriha kambĩini cia kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Nakuru. Haya, rudini wananasa, wale wa Jubilee ndio wale karibu nafika kwa mlango. Ngwatanĩro ya NASA gũtwara kambĩini ciayo Kapsabet ona thengia ya ũregani mũnene kuma kũrĩ arĩa kũrerĩkana nĩ arũmĩrĩri a Jubilee. Bũrũri ũrĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu thutha wa igunyũ gũtharĩkĩra ĩka nyingĩ cia mbembe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Hangĩgĩa karima ũguo mũnene ta haha he karima kĩndũ kĩngĩgwa kana mwĩkĩre mũtĩ mũnene ta wa thitima ndũngĩkinya thĩ. Thirikari kũrio yambĩke mĩtaratara ya kũriũkia damu ya Subukia ĩrĩa ĩrĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Njoro.